Doka imwe ndikihingaga irio konga kunyita tukinyitanira hari kuhinga riri maria makihanikite na makiyumiria tulitiganite bururi wa Kenya umuthi akiri tariki 21 mweri ari wa kimera kia mweri mwaka wa 2025 ari akihanda thaa mũgwanja gakingira ni gũkumenyithia ũrĩa gũkihanikite no mbere ndaya twamukire mamwe maria tukuharĩrĩirie. Na dhini wa sisi kama viongozi wa Navakholo, sisi kama MCS, tafadhali naomba tushirikiane, tuletee wananchi wetu maendeleo. Utetigo za makao kogweli wa mabra masuja county itiganite. Family ya muhuraniri wa wiyathi Zurieli Motulie kwendekithia ririkana. Matatu hii tunaanza mitihani. Na wasasi wowote ambao wako na wanafunzi wa mitihani akirugamirira mutongoria wa bururi wa Angola Nyaraikorio akiuga ati ni makorwo makenyitanira na guthurima maundu maria mangikorwo makenyitanira niguo gukuria uiguano gatagati ka mabũrũri maya meri. Icera riri riake rirongoreirio gwikorwo makiambika mitaratara itiganite ari hamwe na uiguano na ukuria wa mabũrũri maya meri. Na tukirongoreria riboti ciĩgiĩ ũkũngũĩri wa mashujaa tũgĩtigana nayo ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri wa Angola gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ atĩ atongoria kuma rũrĩrĩ rwa ũkabi na makĩria kuma kaunti ya Kajiado nĩmeranĩire kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩkinyanĩria ũthii wa na mbere na makĩria kũrĩ mũingĩ. Makĩaria kana oho nĩ makĩũrĩtie mũingĩ gũkorwo ũkĩhe thirikari kahinda na gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ, na ũguo maikorwo makĩeherania na ũteti ũtarĩ na kĩguni. Oho nĩ makiugĩte atĩ kũrũmĩrĩra o gũkorwo makĩrĩ na kayũ kamwe mĩario-inĩ yao nĩguo ũicũngĩrĩire tabarĩra itiganĩte cia mbere gũkorwo igĩkinyĩrio rũrĩrĩ rũrũ rwa ũkabi na makĩria harĩ gũcokerio mĩgũnda ĩrĩa ĩtũrĩte kũrĩ mũingĩ wa gũkũ. Wote wamekuja ya Kajiado. Nimeomba watu wa Kajiado watulize siasa, na mimi ninaomba rais Mheshimiwa William Samoei Ruto, hii Kajiado imekuwa na siasa mbaya potofu, na nikiwa senator wa Kajiado wa UDA wa serikali ambayo inatawala nchi hii, serikali hii, na mkanichagua kama senator wenu, lakini kuna watu ambaye Mheshimiwa Pesa alikuwa anazungumzia hapa, wanasema kila siku wanatusumbua, hawatupatii tufanye kazi, na ni wafanyikazi wa serikali. Nataka kumwambia rais, tafadhali sana na mtu ambaye uko naye, maana anatusumbua sana. Uchaguzi na tukachagua viongozi wenye wako hapa mbele yetu, tukawapatia nafasi, na ni vizuri tuwapee nafasi watufanyie kazi, si ni ukweli? Tulimaliza siasa mwaka jana, kila mtu akapata nafasi yake. Gavana Lengo akaingia na wenzake wa county government, na senator wetu akaingia pamoja na sisi, na wabunge pia wakaingia. Every person has taken their position, including the president and all of us. It is time for us to work. Huko bungeni tumesema tutashirikiana serikali tuhakikishe kwamba kazi imefanywa wananchi, to make sure that our people are not victims of progress. Your purpose that is set to transform the way we lobby for our interests. Only a few months jointly started to talk in one voice. We have achieved significant wins for our community, something the leaders of the yesteryears were unable to achieve.
tutigane na icio ciĩgiĩ ũteti ũkũngũĩri-inĩ wa mashujaa na nĩ atĩ gũkũ mũingĩ ũranyitanĩire harĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa mashujaa guothe bũrũri-inĩ. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra rĩa Chibuobi wadi ya Gĩcucu gĩcigo mbunge kĩa Masaba ya Mohoro gũkũ nĩ kaunti ya Gĩthii matigĩtwo o makĩririkana ũrĩa ithe wao agĩkorirwo akĩnyita itemi harĩ mbara kana wa bũrũri ũyũ. Bamĩrĩ ĩno ya Zurieli Moturi yugĩte atĩ thengia wake gũkorwo akĩnyita itemi inene harĩ mbara ĩno ya wĩyathi wa bũrũri matigĩtwo kana matiakorirwo makĩririkanwo na njĩra o kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria na kũririkana kana kũmaririkana o ta ingĩ cia wĩyathi. Hatutambuliwi kabisa, hata hatujasikia mahali yote ati baba alipigania uhuru. Tangu hao Wakikuyu waende, Kenyatta alilala hapa kwetu miaka 6. Siku moja akalala huku ng'ambo hiyo ya mzee huyu Nyagaka, siku moja akapelekwa kwa chief. Lakini siku jamhuri iliingia, baba yangu alisema, kaniambia, mtoto kuja hapa nikwambie, watoto yangu vijana hakuna kwa nyumbani, wako makazini. Alafu akaniambia, nataka uchukue hii bunduki mpaka unisimamie kwa sababu watoto yangu vijana. Watoto wa Shirwell Muturi tulikuwa 20, wasichana 10 na vijana 10. Lakini wengine tuko hatutambuliwi na mtu yoyote. Lakini kitu tunasema, serikali ilitusahau. Hata ingawa walijua baba yetu aliumia, alipigana. Hata ukienda baada analala pale, kuna nyumba bahari, kaburi yake iko hapo na nyumba yake hiyo iko hapo. Lakini hakuna mtu alikuja kugeuza ati kwacha tutafute ile mzee alipigania uhuru. Hivyo tungependa sana mzee ambaye alifanya hii kazi, kwa sababu alikuwa ndiye alikuwa akisimamia Kisii nzima ya Kisii, ili akumbukwe, kwa sababu wengine kama Kebaso alikumbukwa akapatiwa. Tume kaunti ya Gĩthii tũkĩiyũkia nginyagia mĩhaka-inĩ ya kaunti ya Turkana na Pokot ya ithũĩro, na nĩ atĩ kaunti ya ithũĩro Apollo Okero na angĩ kaunti-inĩ ici magĩikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nene na makĩria mĩario ya Turkana Lomulkaina ĩrĩa augĩte atĩ nĩ agũkorwo ĩgĩakĩrĩria ndungu harĩ ngarari na ngucanio gatagatĩ ka mũingĩ mwena ũyũ. Okero akĩaria mambura-inĩ ma mashujaa mũthĩ wa ira nĩ oigĩte atĩ nĩ magũkorwo makĩgeria kũhetũkĩria thirikari kana kũhetũkĩra thirikari ya bũrũri nĩguo gũcokia thayũ ona akorwo thutha wa ithurano nĩ gũkoretwo na ngucanio itiganĩte. Wale wamechaguliwa na wananchi na wale wengine kama mimi ambaye tumeteuliwa na serikali tufanye kazi pamoja. Tuko na shida ama changamoto mbalimbali katika mpaka yetu na Uganda, na mnakumbuka ama mnafahamu ya kwamba kwa wakati huu ama kwa wakati muda mrefu wananchi wetu wanategemea nchi ya Uganda kwa malisho ya mifugo. Na hivi majuzi wananchi wetu wameleta fujo huko Uganda, mpaka wengine wameshafurushwa upande ya district ya Gukũmumenyithia na wamerudishwa Kenya, na hapa kwetu West Pokot hatuna malisho ya kutosha. Kwa hivyo naomba viongozi wakiongozwa na mheshimiwa gavana tuone vile tunaweza keti kama viongozi wa hapa, alafu tutafute viongozi kutoka nchi jirani tuzungumuze na wao, ili ujirani mwema ile tumekuwa naye miaka mingi iweze kurudishwa na wananchi waweze kuendelea kupata malisho pande ya Uganda. Nafikiri tukifanya hivyo watu wetu hataweza kupata shida. Mpaka yetu na Turkana kidogo iko na shida na kubali, na katika mikutano mingi viongozi wanataja
mheshimiwa gavana ya Turkana na wanasema we are not taking action against him. That is another county, and it is the responsibility of the security apparatus in that county to take action. Tugitigane na icio tukirongoreria ciĩgiĩ mbara ya ndũgũgio, na nĩ atĩ mbara ya njohi ngananie na makĩria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ndĩgũthiraga yatĩra kana kũregerio moko, kuona atĩ gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi nĩwe Mũthomi Njuki nĩ akĩrikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria othe oro ũndũ ũmwe na mũingĩ gũkorwo makĩnyitanĩra harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhukia mbara ĩno na makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Tharaka Nithi. Nĩ akĩgathĩrĩirie wathani wa matũũra na kũrĩa augĩte atĩ nĩ makoretwo magĩkinyũkia makinya matiganĩte harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahukia njohi ngananie. Because of putting health care for our people first before anything else. I am very proud governor of Kenya Kwanza of UDA kwa sababu tutatimiza ahadi yetu ya huduma kwa wote. Kama ungekuja hapa mwaka mmoja iliyopita, hata wale kina mama walikuwa wanaimba hapa na kucheza, na wale wengine wale walikuwa wanaona wakicheza hapa leo walikuwa genuine. Zamani ulikuwa unakuja kucheza hapo, unaona mtu anaruka anafika kule na akimaliza mimi tunapata amelala pale, kwa sababu hakuwa anaruka ya ukweli, alikuwa anaruka ametumia kitu fulani. Ile kazi tumefanya kumaliza pombe katika Tharaka Nithi County is bearing fruits. Hiyo ndio sababu unaona wananchi hapa leo wametulia. Ulikuwa unakaa kidogo unaona wanaanza kuchomoka moja kwa moja. Saa hii tuko soba. Na leo tulisoba, tunafanya kazi ya wananchi, ni kazi ya Mungu. Si namna hiyo? Mimi naomba tuendelee hivyo hivyo. And you will see fruits of our labor. Na ripoti iyo ĩgiĩ mbara cia ndũgũgio na makĩria kũu kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩyo ĩragĩtũhe mweke tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na niĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria ndagĩkoragwo Facebook nĩ @Muthigi TV, ona ũngĩkĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook @Murugi Job ikia ndũmĩrĩri yakwa hau nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩcendia oro hanini ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo nĩ amu ndĩragĩcokereria ana mangĩ. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatwĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Muthigi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Pasta, mundu toyo okaga utuku biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Muthigi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ hiera o mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi.
uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthigi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mũgwanja ithano mũgwanja igĩrĩ ithatũ ithano inyanya kana utwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Ni twagicokereria Ngai korwo Ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithi na mbere maria tugikuhariirie guku metha-ini ya Muthingi TV ari Gikunjuro kia mohoro na tukihuke nginyagia kaunti-ini ya Isiolo na ni ati atongoria kaunti-ini ino ya Isiolo ni magitetetie maabitha mbirarũ ni kiria maugite ati ni maragikungiria wara muingi na kumahama na njira ya kumatunya migunda yao niguo magikorwo makiararamia kundu gwa kwirutira mathomo mao mbirarũ. Akĩaria muthenya wa ira mambura-ini ma gũkũngũĩra mũthĩ wa macunja kĩharo-inĩ kia Police Grounds kaunti-ini ya Isiolo, munini wa gavana wa kaunti ino ni Ndagĩtarĩ James Lowassa ni akiugĩte ati maabitha a mbirarũ mathiĩte mũgarũ wa watho njĩra-inĩ ya gwĩkuruhania mũingĩ na makĩria kũmarutĩra mĩkana ya kũmomora cikaro ciao na thengia wa ministry ya ũgitĩri gĩtongoria Aden Duale kwĩrĩra mũingĩ atĩ ndũgamano ĩno ĩgiĩ ngucanio cia mĩgũnda gatagatĩ ka mũingĩ na mbirarũ ĩgĩkorwo ĩgĩetherwo kĩhonia. Ni ambayo inahusiana na jeshi ambao wanaamuka wanaenda kwa kijiji straight na kupeana notice ya kuambia vunja nyumba na muhame kwa wiki 2. Sheria inasema jeshi hawezi kuja kuongea na mwananchi, nataka apitie kwa county commissioner apeana hiyo habari kwa hivyo ni hatia wa jeshi kuja kuamrisha watu watoke. Yeye ajui historia hiyo area. Kwa hivyo watu ambao wako hapo area Kakili mpaka Elsa mpaka Kambia Sheikh, nimeongea na governor, alikuwa amesukuma hayo mambo ya kuhakikisha kuwa tumeresolve mambo ya kambi zote za jeshi within Isiolo, iwe ni Soi, artillery, Sose na hawa wa 78 iko at an advanced stage. Hata juzi rais akiwa hapa hivi, Mheshimiwa Duale alisema tunataka kumaliza once and for all, wananchi na jeshi waishi kwa amani. Lakini mtu mmoja kiherehere akikuja kuja sababu ametumwa Isiolo aanze kuja kusema ati hatutaguza shule, hatutaguza KWS, lakini mwananchi aame. Yeye ni nani? Sisi tunataka amri ambayo inatoka kwa county commissioner it trickle down to the mwananchi. Hiyo jeshi kwa saa hii juzi wamenyima watu ambao wako downstream, wamenyima maji. Wana divert maji yote inaingia ndani ya kambi kupanda miti za kuogea. Mwananchi wa chini anapata sewage kutoka kwa hiyo kambi mpaka cholera cases kutoka Disemba mpaka mwezi wa 4 ilikuwa natusumbua hapa ndani. Tume kaunti ya Isiolo tuhiũkĩngagia kaunti-inĩ ni mwaki mũtitũ-inĩ wa Loldaiga mwaka-inĩ wa 2021 na ũrĩa wĩrĩkanaga wacũngĩrĩirwo nĩ mbũtũ cia mbirarũ cia bũrũri wa Ngeretha Batuk nĩ makaire kĩhoto kĩao gĩa kũrĩhwo hathara ĩrĩa magĩtũngirio nĩ mwaki ũyũ. Aikari aya nĩ matetetie kamĩtĩ ya thirikari ya IGLC na ĩrĩa yagĩtongoragia gwetha kĩhoto kĩao nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩrekururia na makĩria kũmakinyĩria kĩhoto. Nĩ cira ũrĩa wakĩhandĩtwo igoti-inĩ rĩa mĩgũnda muciĩ-inĩ wa Nanyuki na kũrĩa kana na kũrĩa igoti rĩrĩa rĩkorirwo rĩgĩatha kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩtongoria gwetha kĩhonia kana gwetha kĩhoto kĩao, no kũrĩa mamĩtetetie makiuga atĩ nĩ ĩkururĩtie na ũguo rĩu magakĩhoya thirikari kĩria kĩhoto kĩao. Sisi hatuoni hatusherekei pamoja na Wakenya wengine, maana hapa Loldaiga kumekuwa kama si Kenya tosha. Tumebaki kukabiri mabebe
zetu walikabiri miaka 60 ambayo imepita. Na sasa imefika wakati wa kusema enough. Hatuwezi ngoja kuendelea kuona wakipiga zoezi katika hii milima ya Loldaiga na pesa yetu. That on 30th, we are going to have a peaceful procession from Uhuru Park to British High Commission offices in Nairobi. And we are coming to Nairobi and we want to present our petition because the king has refused to come to Ethiopia where victims in thousands are and where his soldiers are because he fears. He knows the ground is hostile. Murugi Gitonga ndio walikuwa watu wa kwanza kuanzia hiyo mambo ya wakati wazungu walishoma hiyo forest wakakuwa walianza kuchikwa na ugonjwa na baba yangu na wakati asidiwa mimi ndio nilikuwa nakaa nyumbani na yeye mara mingi nikamshikilia na wakati aliweza na akaenda mimi ndio nikaja hapo kwa hiyo session alikuwa kwa hiyo committee na bado tumejaribu kusukuma hii kesi. Nilianza nao wakati baba yangu alikufa na wakati baba yangu alikuwa mgonjwa tuliteseka sana kama familia. Ile report wamerudisha ni ya drainage ya kusema irudiwe tena form hizi na tukachidwa. Ni kwa nini? Kwa sababu IGLC haikualika mzungu kwenda kwao, walimlipa pesa na akahama akaenda, lakini sisi wanatuingilia sana manake sisi ni Waafrika. Wakati hii mambo ili affect hapa Loldaiga, sisi tulikuwako na wazee wengi yote kama huyu aliyotangulia mimi kuongea, watu walikufa, watu waliumia na walikufa. Lakini wazungu kama vile ilinenwa leo kwa ile hema ya kwamba wazungu walilipa mwenye shamba akaenda Ulaya. Na tugithie na mbere na ciĩgiĩ meharĩria maigeranio na nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtie gũkorwo ĩkĩhe arutwo arĩa maraikarĩra igeranio ciao thukuru nini ciũkĩte cia gĩbũrũri makorwo makĩheo ũteithio wa irio, kuona atĩ thirikari ndĩkĩrĩ ĩrakĩrekereria kĩgĩna kĩa mathukuru kũrĩ arutwo. Rĩtana rĩrĩkĩtio nĩ mũjumbe mwamũre Evelyn Shitandi arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ makĩria ma mathukuru 40 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kia Butere kaunti-inĩ ya Kakamega. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa commissioner wa kaunti ĩno ya Nabahoro Joseph Sadia, onake akĩũria aciari gũkorwo makĩhe arutwo ao mweke wa gũkorwo magĩka meharĩrĩria mega ma mũthia mwerekera-inĩ wa igerio ici. Jumatatu hii tunaanza mitihani na wazazi wowote ambao wako na wanafunzi wa mitihani wanaenda kufanya mtihani, ninamuomba muwape nafasi wasome. Education is the only equalizer in life of a human being. Hata kama unatoka kwa kwenu family ni maskini, elimu itakusaidia ukaje hapo na wengine ambao wako mbele yako economically. So nilipanga kusaidiana at least hao watoto wetu wa primary schools wenye wanakalia mitihani yao wapate chakula, at least wafanye vizuri, sababu unapata chakula kinachangia watoto kutosoma vizuri. Hata wewe ukiwa na njaa uwezi ukasoma. Ndio nikaona sina kingi, lakini kile kidogo niko nacho nitajaribu pia watoto wafanye nini, kiwasaidie. Amekuja kutuombea mazuri kwa mitihani yetu. Tumejiandaa vilivyo na tuna hakika tutafanya vizuri. Shule yetu huwa ni kati ya zile zinafanya vizuri, na kuja kwa mheshimiwa kutaongeza hata zaidi. Tuna hakika ya kwamba wanafunzi wetu watafanya vizuri na watapita mitihani. Na riboti iyo ĩgiĩ meharĩrĩria maigeranio nĩ ĩragĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Gikunjuro kĩa Mohoro. Ngatho cia mwanya mũno na itanakiumĩra kana ngakĩendithĩria arutwo arĩa othe maragĩkorwo makĩikarĩra igeranio ici arĩ cia KPSEA, KCPE oro ũndũ ũmwe na gĩa KCSE, othe tũgakĩmendithĩria ũhotani mũnene na makĩria kuma arutwo a kũrĩa Doldol High School kaunti ya Laikipia na primary ya Rutungũrũ kũrĩa Ngobeti, tũgakĩmendithĩria ũhotani mũnene makĩria. Ngai kwendithĩria mahinda mega
tugica kana mugikorwo ndugaikorwo ugithenga kana ugithi kuraihu ni amu mundu gwitoti wa mbui wanja that sport girl akihariria oro wega ni tondu wa tabarira ya metamete cia mathako koguo ndugaikorwo ugithenga ndugaikorwo ugithi kuraihu ni amu maundu ni mahari ko mukinyitanira nake henda thaa imwe cia hwaini agikumenyithia uria bururi wagitinda ukirio ngakiuga atia ngatho cia mwanya muno kuri aria magikinyanire mutamburuko uyu wa Gikunjuro kia mohoro ngai njega tugicemania haha muthi wa Jumatatu yakwa ni Mwangi wa Murugi.